Ngatho muno ni undu wa gucoka Triza ni ubura undu wa tiga fans ake magegete muno wigie Karangũ na Triza niwe wauburania ndeto ici no before twarie makiria tikira gu turn on notification yaku na gu subscribe niguo hingo ciothe twa post ugakorwo kiri wa mbere gukinyirwo ni video citu. Karangũ niwe wakoretwo akinyitanira na arata a Triza Tata Ese na Esther Mbaubach kumwanika na gukorwo magithugunda maundu ma thiini muno makigie Triza na Triza ni akorwo agituma Carol Kim akorwo akionana kanua na riu Triza onekana kuingira nenda-ini ciake na kwanika uria maundu makihana gatagati wake na Karangũ wa muraya kuona hani akoretwo akiuga ndamukirire apology iria Karangũ amwandikiire ni tondu augire Karangũ ni amublokite na riu Triza arauga thengia wa Karangũ kumublock akoretwo akimucuthiriria na pseudo account tutio itumi cia Triza gwiciriria uguo no ni akorwo kiwan Carol Kim akimwira menyerere muno kuona arerwo ni Karangũ ni endetwo na Karangũ akoretwo hingo ciothe akimufuata na pseudo account na akorwo akiandika ndumiriri ino akiuga kama unapendwa make sure huyo mtu wako hachunguli ex wake na pseudo juu pressure itapanda. Ruth Muigai akorwo agicokeria Triza akimwira if you find yourself having an ex like Triza make sure Sha is up to date tonduma when pressure hamkai mbali na Triza ndanakorwo agikirira hau akorwo agituma direct message kuri Tata Cecilia kona kuri na mawira bado marakiruta hamwe na kambuni ino ya thimu kuria Triza agukoretwo agikinya muthenya wa umuthi na post bica na Karangũ nake onekana ni agukinyite kou kuria akorirwo agipost bica na Triza akorwo agicokeria mashabiki aria makwenda kumenya hihi kana eri acio ni macamanirie. Triza akorwo akimera wale wasiezi karibia mahali ako mimi nitakaribia na hakuna kitu atanifanyia matuko ma ukombo ni mathiru kana toguo. Riu ikiri miario iria Triza agikorwo akianika guku nenda-ini haria makinyanitie na Karangũ wake na uria marathie na mbere na guthugunda na make sure ni ura turn on notification yaku na uga subscribe niguo hingo ciothe ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo ni video citu. Tucemanie na next one.